Mwega we mwega muroreri wa Gĩkũyũ TV kiroko kĩa mũthĩ hamkira ngeithi ciakwa yukiaro ngeithi tutagwo Francis Kimani na karibu sana katika thogore ya Gĩkũyũ TV kana haria tukiaragĩria maũndũ megiĩ biacara na wonjoria ndĩraga gũtarĩria ĩno no introduction tugucoka twanjie gũkũrehera ageni matiganĩte na experts from different fields kana andũ makĩrĩ na ũtaaramu wa maũndũ matiganĩte na harĩ kaũndũ ngwenda kwamba kwarĩrĩria kaundu kau ngathĩti-inĩ ya Nation page 11 na nĩ kaundu gakoretwo gakĩarĩrĩrio mũno na nĩ kaundu karakĩrĩ igoti-inĩ na kaundu gaka rĩ kaumĩte kũrĩa Nyĩrĩ na nĩkĩo na ngwendaga kuuga atĩ ũngĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara na akorwo biacara yaku nĩ ĩreka wega nĩ wega kwandĩka will. Kũrĩ andũ makoragwo metigĩrĩte kwandĩka will no kwĩ mabũrũri mangĩ gũkũ thĩ mũndũ ethondekagĩra kaburi gake ũkandĩka rĩtwa na akorwo nĩ mũthuri na mũtumia angĩkua mbere ndigagwo nĩo atumia nĩo makuaga mbere no anything can happen. Mũthuri no akue mbere kana mũtumia akue mbere athikagwo na kaburi kau next karĩa ciriganĩtie kaburi kau kariganĩtie na harĩa mũndũ ũcio agĩthikwo gakandĩkwo gaka nĩ kang'ania rĩtwa rĩaku rĩkandĩkwo hau kuonania atĩ hau nĩho ũgagĩthikwo. Koguo nĩ wega mũndũ gũtiga will na rũgano rũrĩa kũhutia rĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Charles Wanjohi wa Thuku wĩna mĩaka 53 na kahinda-inĩ ka mĩaka 24 akoretwo akĩhũthĩra kana akĩenjoy mbeca ciatigirwo nĩ multi-million businessman kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ andũ aingĩ nĩ mamũĩ na nĩ kũrĩa mwena wa Kĩng'ong'o na mũthuri ũyũ rĩ etagwo Wathukungure o torĩa aingĩ makiugaga arĩ na atumia erĩ no gwatuĩka atĩ ndagĩire mwana na mũtumia ona ũmwe na atumia acio mapacire hatarĩ ona ũmwe wagĩire mwana no hakiumĩra mũthuri ũhũrĩtwo mbica harĩa wetagwo Charles Wanjohi na Charles Wanjohi agĩkiuga atĩ we nĩ mwana wa mũtigairĩ no ona thutha wa family ya mũtigairĩ kuga atĩ matimũĩ kana gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma atĩ akuruhanio na atĩ aciarĩtwo nĩ mũthuri ũcio nĩ agĩthire igoti-inĩ na igoti-inĩ gũgĩkorwo na jaji wetagwo April Muchelule na gũgĩtuĩka atĩ mũthuri ũyũ gũtirĩ handũ angĩgĩtuĩka no atigirwo indo cia mũtigairĩ no baadaye mũthuri ũyũ agĩthikwo nĩ family nĩ agĩcokire agĩthiĩ na maratathi marĩa augĩte atĩ nĩ mandĩkĩtwo nĩ mũtigairĩ na gwatuĩka atĩ nĩwe wagĩbatiĩ kũrũgamĩrĩra koguo agĩtigĩrwo mbeca mĩgũnda kahũa na makari maingĩ. Koguo na igoti ĩrĩa rĩrakiuga atĩ mũndũ ũcio ndabatiĩ gũthiĩ na mbere kũenjoy kĩrĩa thithino ya mũthuri ũcio amu ti mwana wa mũtigairĩ wa Thukungure. Andũ ũyũ wa Thukungure nĩ mũthuri ũĩkaine mũno nĩ mũndũ warĩ na tũindo mũtigairĩ na koguo nĩkĩo ngwendaga kuuga atĩ angĩkorwo wĩna biacara yaku you've set up a business na nĩ ĩrathiĩ na mbere wega nĩ ĩrakũra na nĩ tuge atĩ maybe the seed capital kana capital wakĩigĩrĩra ya kwanjĩrĩria onakorwo ndĩakĩrĩ nene no ũkĩona atĩ the rate at which kambuni ĩyo ĩragĩthiĩ na mbere gũkũra kana the rate at which biacara yaku ĩragĩthiĩ na mbere ku-expand kana kũneneha nĩ ũbatiĩ gũkorwo maybe ũkĩandĩka will nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria tũrĩa nĩme na nĩ tũĩ atĩ nginya kũrĩa mwena wa Tanzania after President Magufuli pass on nĩ komĩrire tũvideo twathondekagwo nĩ Kenyans na nginya kũrĩa Tanzania nĩ makiugaga atĩ nĩ ũkuona Mũthoni Nyambura ndiũ nĩkĩ gĩatũmire magakuga Akinyi na Kamene oga nĩ ũkuona Mũthoni Nyambura na maybe Wairimũ makeyumĩria na kuga hata mimi nilikuwa na mtoto na marehemu kwa hivyo nafaa kugawia utajiri wa marehemu. Nĩ tũmaũndũ tũkoragwo tũgĩkiumĩra na ona mũini ũgwĩtwo John DeMathew ndĩmwendete mũno mũtigairĩ John DeMathew mũrata wakwa gĩtĩ kĩa mbere nĩ ainĩte na akoiga atĩ andũ magakĩbanga gũtikanagĩkorwo atĩ kana tũthiaga mathiko twathiĩ mathiko tũkonaga kairĩtu gakĩyumĩria gakiuga ũyũ ndangĩthikwo angĩkorwo rĩtwa rĩakwa rĩtikwandĩkwo handũ hau. Koguo nĩ wega ũkamake sure atĩ beneficiaries arĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kana andũ arĩa ũngĩenda marubaike na thithino yaku nĩ ũmandĩkĩte wega mũno na wagĩkorwo ũgĩtarĩria mwonegithagia kwa wakiri kana korwo no ũkĩrĩ mũrata wa hakuhĩ no authentication gũkorwo atĩ kũrĩ na proof atĩ nĩwe ũkĩandĩkĩte ũhoro ũcio. Maũndũ marĩa ngwendaga kwarĩrĩria ũmũthĩ hau no gũtema tu maũndũ marĩa ngwendaga kwarĩrĩria ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ mortgage. Nĩ tuonete andũ aingĩ magĩtuĩka atĩ nĩ marĩhaga mortgage nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũkũgũra nyũmba ũrĩhage maybe o mũico wa mweri ũkarĩha kĩgĩna kĩa
kigena kigana ona kana mbeca cigana ona no thutha wa COVID-19 kumira andu aingi maremereirwo ni gutariria na guhakarwa ka mwiri tumwa kuma kuri athirifa uri ragitariria uria gwagithire na mbere ni kwenda kwariria uhoro wa urimi wa ngurwe ni ukoretwo wina iguthaine na muno ndio kana no kuri mwena wa Naikuru tondu farmers kuri mwena wa Naikuru ni makiyumiritie na kuga ati ni aguthe muno joke kuria gwitu the county Murang'a kule gwikoretwo na maundu maingi muno kinya president akaingirira tondu gwakire na family imwe yogire ati kwina ruhonge rumwe rwa waki wa barabara guku bururi-ini rwathire rukioya public land na rugitema njira no matiafuatire njira iria ibatie kufuatwo matiarumirire makinya maria mabatie ma watho na president Uhuru Kenyatta ona rugano thiini wa Daily Nation ni aire ikinya na akiuga ati mutaratara wa watho no kinya urumirirwo na akiriverse gwatuika atiri aikaria Murang'a ni marahinyiririo muno ni cartels cia wici wa migunda kinya mwe kwanyu mugoka mugakorwo na mukero mugunda no mwendie kana mundu okana maragita for example he muthuri mwe ni gutariria wega gwokirwo ni mundu na maragita na kuratuika ati politicians kana ateti kuma kuri mwena wa Murang'a nio aingi marekuirwo ati nio mararuta wira uyu wa gutunya andu migunda ni gutariria makiria nigetha akorwo na ng'ombe yaku uhote kuigithia wega na uhote kugia na the right papers nigetha mundu kana giuke kwenda gutunya joke gutariria guku muci wa Nairobi ri hihi ni uwe ungikorwo na broti kuria mwena wa Donholm na ni ngorwo na broti kuria mwena wa Runda na ngai akigwi ihoya riakwa ni ati wewe mwena wa Donholm broti yaku no ni more valuable ni mbeca nyingi gukira kuria Runda kana gukira mundu wi kuria mwena wa Lavington gukira Karen gukira Kitsuru gukira Muthaiga na gukira Kiririsho ni uwe niki nigukorwo ngigutariria alafu jekejerie maundu megi macani na kira kiragituma land rates nito county government ni koretwo igipush muno andu arimi macani mongererwo land rates tondu macani ni matekaga space nene muno gukuria na niki kiragituma nao arimi mauga matingetikira na watuika ati andu ingine mekuhinyirika muno joke kumenyithia ati ungithi fegi woe gombo thaici ni ukorwo ukirihio percentage iguru muno ya interest na percentage ino ri ikore ni hindi iguru muno gwa kahinda ka for the last maybe 17 months kana mwaka umwe na mieri 5 ni hindi yabatirire muno ni gukorwo ngikumenyithia niki joke haria gukiambitie gitema tucoke horo wa mortgage na kire kiratumanyite kuhutia horo wa mortgage ni ati hena rugano rukoretwo rukiaririo hena ng'ano ikoretwo ikiaririo na especially andu aria makingirite mutaratara-ini wa mortgage before COVID-19 na for example he mwiritu mukuma kule mwena wa Athi River na arauga atiriri oete mortgage ya shilingi milioni 8.5 na magagitikania ati ni akuriha mortgage iyo gwa kahinda ka miaka 15 but thutha wa the first case of COVID gutuika confirmed goko bururi-ini kana mundu wa mbere kuonekana na murimu wa COVID-19 goko bururi-ini kwari mweri wa March 2020 March 2020 yes I'm not wrong March 2020 ni ati we andikitwo manager mukawa-ini no thutha wa kwandikwo manager mukawa-ini mbeca iria magitikanirie ati ni arikirehaga o mweri ni ciathire uguo cikiringa ihiga tondu mambire kwirwo kuringana na atari matirayoka bururi-ini maundu megie traveling abroad kana andu akuma na nja guka guku bururi-ini thabari cia ndege igikihingo koguo wa mbere tourists makinyiha kuri andikitwo ta manager na undu uria wakirumirire ni management ya mukawa ucio kana ena mukawa ucio kumera ati itho tiga wira kana tukunyihiria mucara koguo magikinyihiria mucara na ndiraria case ino eta case in point na korwo case study tondu ndiranya ndike muno marakigerera mathina ta maya na mwiritu ani agithire uguo kiremwo ni kuriha ona utuika ni akirihite gwa kahinda kaigana ona but agreement na nekoragwo ya agreement between party A and party B koguo if you are both the agreement kana ugikiaga kuhingia kiraniro basi na gukorwo mutiandikanire wega you lose everything akorwo ndukuhota kuhingira mwakirikanire na nikorwo gituika ati andu aingi aria mari na gikeno kiu gia gukorwo ati nime ku own nyumba ciao kana megutiga kuriha rent na nitoya ati for example kuringana na survey iria cigikitwo 18.5% cie andu aria maikaraga matauni-ini no makoragwo magikara micii yao the rest
that is about 81 point something % makoragwo magĩikara nyũmba cia gũkombora. Rĩu mũndũ nĩendaga kweherera ũndũ ũyũ wa nyũmba cia gũkombora. No watuĩka atĩ andũ arĩa aingĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa mũtaratara wa mortgage kana kũrĩha nyũmba pole pole nĩgetha ũgĩkorwo atĩ nĩ wa own. Basi nĩ magĩire na igũtha inene mũno tondũ tũĩ nginya kambuni-inĩ nyingĩ andũ matigithirio mawĩra, akorwo nĩ biacara nyingĩ nĩ ciaharire, akorwo nĩ loans cigakorwo atĩ ti available nĩ ũndũ wa the risk involved, tondũ andũ aingĩ matingĩhota gũ service marũni macio. Koguo no mamwe ma marĩa andũ marakĩgerera. Koguo rĩrĩa ũkuona mũndũ agĩthiĩ akĩaragĩria na njĩra aingĩ nĩguo amwe nĩ gũkuĩrwo, angĩ nĩ mĩrimũ, angĩ nĩ mathĩna na angĩ nĩ maũndũ ta maya. Okorwo nĩ waigĩrĩire mbeca maybe no warĩhĩte mĩaka 5 na rĩngĩ warĩ ũrĩhe mĩaka 8 ta mũirĩtu ũyũ, ũgakorwo atĩ thutha wa kũrĩha mĩaka 5 mĩaka 3 no waremerwo nĩ kũrĩha, na actioneers magĩũka na nyũmba yaku ĩgatuĩka atĩ nĩ kwanĩrĩrwo. Koguo ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa makĩgũthĩte economy mũno gũkũ bũrũri-inĩ na kũgũtha andũ kĩũmbe. Na ũndũ ũcio ngugĩte nĩ ngwenda kũhutia nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ngũrwe. Na ũrĩmi wa ngũrwe nĩ kuoneka karatathi-inĩ kamwe haha ka ngathĩti ya The Standard ima page 23 na nĩ special story haha, na kaũndũ gaka nĩ tũronete gakĩarĩrĩrio mũno nĩ andũ, na tũkona andũ aingĩ mehũrĩte mbica makiuga ngũrwe nĩ cikĩrĩ ciake na magaikia mitandao-inĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, imagine wĩ mũrĩmi wa ngũrwe na ndĩrenda kuga nĩgetha mũndũ ahote gwĩciria hau kabere na nĩ atĩa hihi ũngĩka before it is too late. Koguo ũkorwo wĩ mũrĩmi wa ngũrwe no ũtege gũtũ na angĩkorwo ndũkĩrĩ affected ũcokerie Ngai ngatho tondũ aingĩ nĩ affected. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, kilo ya nyama ya ngũrwe yaumaga ciringi 350. I want you to picture this. Ndĩrenda imagine kaũndũ gaka, nyama kilo ĩmwe ya ngũrwe kilo ĩmwe yaumaga 350, no thaa ici ĩrauma ciringi 200. Gwĩciria no internalize kaũndũ kau kana wanyita kaũndũ kau. Nyama ya ngũrwe kilo yaumaga 350, thaa ici ĩrauma 200. Oho irio cia ngũrwe ikahaica bei na 50%. Irio cikahaica bei na 50%, nyama ĩkagũithia bei na 50%. Na andĩki a mohoro magĩcerete kũrĩa mwena wa Naikuru na makarehe rũgano rwa mũtumia gwĩtwo Roselyn Adhiambo, nĩ chair wa Watemo Women Group kuma kũrĩa mwena ũcio na angĩ nĩ makĩrĩmaga ngũrwe marĩ ikundi. Gwatuĩka atĩ nĩ maragerera kahinda karitũ mũno na magakĩũria hihi nĩ atĩa kũngĩgĩkwo nĩgetha andũ arĩa makĩrĩ ũrĩmi-inĩ ũcio mahote gũteithĩka na mahote kuma kũrĩ effects of the pandemic kana effects cia COVID-19. Na nĩkĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya mathiĩ na mbere tondũ the cost of production nĩ yakĩhaicire. Tũramenya kambuni nyingĩ nĩ ciatigithirie andũ mawĩra. Cost of production akorwo nĩ irio cia ngũrwe, ũgakora atĩ ũrĩa ũrathondeka irio icio nĩ ara-incur a lot of expenses. Nĩ tũronire Kenya Power and Lighting Company ĩkĩingĩrĩrwo na Fred Matiang'i akiuga atĩ nĩ gũtuĩka taken over by the government, na tũkĩona directors a kũndũ kũu magĩtigithio mawĩra na gwatuĩka atĩ nĩ gũkorwo na komiti ya gũthuthuria ya gwĩka ũthuthuria kambuni-inĩ ĩyo, amu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũkoragwo na corruption nyingĩ mũno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩndĩraririkana kũrĩa andĩki a mohoro magũrĩte token cia 1,500 na thutha wa mathaa maigana ũna makĩgũra o rĩngĩ, ũgakora atĩ maraheo makĩria ma maita 100 ma iria magũrĩte. Na icio cia kerĩ magũrĩte through an IT guy kana mũndũ ũkoragwo rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu kana IT. Na gwatuĩka atĩ ũngĩaria nao magakũhe token nyingĩ, koguo kambuni ĩgakorwo ĩgĩthiĩ hathara na mwena ũngĩ ĩgakorwo kwĩna corruption nyingĩ mũno. Na gwatuĩka atĩ the cost of production yagĩthiĩ igũrũ rĩ, meaning the cost of the feeds kana irio cia ngũrwe cigakorwo nacio tondũ mũthondeki wa irio rĩu ũkĩenda gũthiĩ hathara nake akongerera bei yake. Koguo nĩ maũndũ mamwe marĩa maragĩtũma factors iria iragĩtũma atĩ ũrĩmi ũyũ ũkorwo wĩna ihĩnga nyingĩ mũno. Alafu nacio hoteli cigĩkĩhingwo, ũcio nĩ ũndũ tũĩ, it's everybody's knowledge atĩ hoteli nyingĩ nĩ ciahingirwo, andũ makĩgirio gũthiĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ. Koguo ũgakora atĩ ũrĩmi wa ngũrwe ũgakorwo ndũrĩ na thoko, na ũrĩa tũkĩũĩ atĩ arĩa makĩrĩmaga mbũri na ng'ombe acio nĩ makoragwo na advantage tondũ kanyama ka ng'ombe no ũkĩrũmĩra kanyama choma handũ bara-inĩ ũgĩthiaga. No ti most likely ũkore atĩ andũ nĩ maragĩcina ngũrwe handũ njũĩ hacinagwo ngũrwe wega no kũrĩa mũciĩ mũnene wa Thĩka. Na ũngĩathire Thĩka hĩndĩ ĩyo maybe a few years ago, 2-3 years ago, no wage kũgera handũ ũrũme kanyama choma ka ngũrwe nĩ marĩ igweta mũno.
digutira ngwatane hato matikirihite ndimatangathire no nitukioya ati ni mari igweta nginya guku Nairobi na andu othe mangetwikira ati ni marathii gogo na mwena wa Thika ino niguo kwari na tumweretho ngikore twagithire hindio ndio igwaga ati tucemania haria tukirie ngurue choma na kugiciria maundu macio ri ni mamwe ma maria maki affectete arimi a ngurue muno makiria na magaikorwo magikaya na nikora gitwika ati the East African Farmers Federation EAFF ne akoretwo ikiruta mukana ati andu aingi ni matwikite affected na it will take several years how do you go nego take several years kana ni kuya miaka igana ona kamuiria biashara teyo igicokereria kawaida koguo korwo wi murimi wa ngurwe kwendaga o kuhuteria ni tondu mundu ni ecuranagia na tuguko nigetha tugakumenyithia uria kuragithii na mbere mundu ni ecuranagia koguo ungiona urimi wa ngurwe ni uraguikarira mundu ni eciragia kaundu kangi ndirauga utige kurithia ngurwe no ungikorwo wi muikarire mundu ni eciragia kaundu kangi ga gwika ngomba kumenyithia tumae ngicokereria ngoka na uhoro wa headache iria ikire na ikari a Murang'a na ndagutariria ati kuria mwena wa Murang'a andu aingi ni makoretwo makiuga mbu na gavana Mwangi wa Iria agakorwo agithondeka committee iria kuragituika ati ni gukorwo igithuthuria cartels iria irakitunya andu migunda mundu kuria mwena wa Murang'a na andu aria makoretwo makiendia migunda hatari andu makorwo makienderio riera kuria mwena wa Murang'a ndiu guthiaga atia tondu ugikendia mugunda he bata gwika search na rore kana mugunda ucio wina caveat na maundu matiganite mundu ucio wina title kana hihi andu aria family iyo ni maiguithanirie kwendia mugunda kana hihi gukire na ngahia nigetha mugunda ucio ndugagithie tuike ati no igirira mbeca ciaku arafu gucoka ukorwo na case nyingi magoti-ini na county commissioners na deputy county commissioners magakorwo magikuirwo ati ona omeka cartels icio tondu mararega gusaina maratathi na ni undu warĩtio nginya ni president Uhuru Kenyatta na koiga ati mitaratara yothe ya watho no nginya karumirwo riria ona ikorwo ni ruhonge ruriku kana ruriku rwa thirikari ruragithii kuhuthira mugunda waku no nginya rurumirire watho na hindi gitwari na muthuri uria ukoragwo minister wa mai kule mwena wa Murang'a ndio nirenda kurugama giti kia mathia yo kwa Go TV about 2 weeks ago na gitwira ati ona gikorwo ni mai ta mai maria marekirwo ku Murang'a tondu mai kuretwo makiaria muno horo wa mai magihutia mugunda waku ni mabatie gukumenyithia na kugie na uiguano na matibatie kuhutia mugunda waku ringi moke menje na mekire muberethi utamahete rutha kana matagerete njira iria cibatie cia kiwatho ndugathikura ihu njitagwo Francis Kimani. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Emmaus Affordable Homes and Properties na ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit icio ingĩ ũkarĩha kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma o ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor room number 44. Kwa uhoro makiria tuhorere thimu ukihitukira 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League exclusive on StarTimes. Dabila Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Na Mururi wa Gikuyu TV goko kwa Mururi wa Mugikuyu jetako Francis Kimanineno ne thogore ya Gikuyu TV haria tukerageria maingi megie biacara na maria maragithii na mbere no le hiyo ngihota kurigiria biacara cia kukumana na kurio ni turia nime na haria metagwo conmen in every business ni gukoragwo na conmen na ni gukoragwo na IC maundu ni mamugunda mundu ni hinya muno goka mundu aiye mugunda tondu mugunda ti kindu ungihota kuoya takaramu gaka from one place to another. No, ni gukoragwo na uici wa migunda na ni uici very complex
na undu uyu ni wionanitie kuria county ya Murang'a. County ya Murang'a ni imwe ya iria ciratuika ati ni ukoragwo na uici wa migunda wa hali ya juu sana, na aikari aku magakorwo mena a lot of stress kana mena stress nyingi muno ni undu wa maundu maria makoretwo magithie kuo. Imagine uikarite kwanyu mucie na migunda ya Murang'a ni ancestral land. Ni migunda ya gutiganirwo mutigirwo guka wanyu guka agitigira baba wanyu akimutigira na nyuma riu muraria gutigira ciana cianyu tigire ciana ciao, you know, ni guthiaga na mbere muikarite kwanyu mucie maragita magoka kana igagita igoka cikanjia kurima na makauga ati mugunda uyu ni kwina mwene na arenda gwaka mukawa koguo mwehere. Ni undu ukoretwo githii na mbere kuria mwena wa Murang'a, na nikuragituika ati gwa kahinda kuringana county government ya Murang'a gwa kahinda ka miaka 20 years now, koguo ti kaundu kanjia umuthi, koguo ikorwo mwikari wa Murang'a no nyendete gutumakiria na take the warning na ufuate njĩra cibatie na ukorwo ati wina maratathi ma kuonania ng'ũndũ ĩno nĩ yakwa. Ndugakiugaga wina kindu na nduri kana ukorwo urauga wina kindu na muno ungi kwina mundu uragucorera uria angioya kindu kiu, na aria marakora gituika matongoragia biacara ino ni ateti kuma mwena wa Murang'a. Ateti kuma mwena wa Murang'a nikuratuika ni marekuirwo muno, koguo ungikiona muteti uroka gukwira ati ng'ũndũ ino bla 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 na niguko against that dina turugano dina tuha na andu kiumbe makoretwo makiaria uhoro ucio na makaruta uira platforms citogoretio ni maafitha a county government ya Murang'a, Law Society of Kenya na Mount Kenya University igakihotithia undu uyu uthi na mbere itagwo logistical support, makaofa logistical support akorwo ni kundu maybe wakurutira uira akorwo ni maybe ku make sure ndocio ni mahota gukinya, tondu kuria ndu ati mundu ucio ni muhinyĩrie nima no ndangihota gukinya kuria kuragithie kurutirwo uira na ndangimenyeka, koguo ku pinpoint andu aria makoretwo na mathina macio. Mount Kenya University nayo igagiteithĩrĩria muno na njokerie chairman wa Mount Kenya University ni muthuri murata wakwa muno ugwitwo Bwana Gicaru. Haria uri Bwana Gicaru ni murutite wira mwega muno na ngeithia muthuri ungi oku Mount Kenya University ndrona nginya ni maragithondekira handu mareta Mwai Kibaki something nikonete gatheti-ini iretwo Mwai Kibaki Convention Center, tondu guku tukirio KICC Kenyatta International Conference Center na kuronekana ati kwina Mwai Kibaki Convention Center na kuratuka ati ina capacity ya gwikarwo ni andu 2,000. Koguo it's a good job that you are doing na kumwa transform town ya Thika. Ni wega muno Bwana Chairman kuma kuria wakianjiriria, koguo maundu uria murateithia andu a Murang'a na ku make sure ati mathina mao ni matuika addressed. It's a big up na no ni kaundu kamwanya muno mureka giving back to the society. Ndio kula wajiririe Bwana Gicaru na akinyitana na Vice Chancellor wa Mount Kenya University na Professor Okoth Waudo mrata wako muno wagitikia mbere. Thank you Professor for a good for a job well done. Imara ya miaka 20 ati koguo ni gathina andu makoretwo menako kuria mwena wa Murang'a na gwatuika ati county government ya Murang'a nerutite mbeca nyingi muno gwa kahinda gau ka miaka 9 since the inception of county government. Ni miaka 9 turete miaka 10, koguo governors aria makiambiririe marorete retire matingihota kurugama kuringana na katiba iria yagituikire inaugurated in 2010 August. Gwatuika ati county ino ni rate mbeca mabilioni na mabilioni ma mbeca niki ni undu wa cartels iciratunya andu migunda, tondu wina mugunda no hote guthie bengi na woe loan, wina mugunda no hote ku develop mugunda ucio, wina mugunda no hote gwika farming, na wina mugunda no hote gukomborithia na gwika maundu matiganite na o maundu maya mothe no rari tax. Koguo ri county government ya Murang'a yakorwo ni raumia muno, tondu andu matira ndirahota ku generate mbeca iria ibatie ku generate. Koguo it's a big problem na ni kaundu gakoretwo kuo na ndio ni kiragitumire mwaki wa iria take a lot of time before acting. Ndio kana kaundu gataki mukinyeire kana ni uthuthuria matagikite wa kuigana na ni kuratuika ati President President Uhuru Kenyatta ni onire karugano gatheti-ini ruhonge rumwe rwa gwaka barabara guku bururi-ini ruthiete rukageria barabara kwa mundu mugunda meritwo ni muteti wa kundu kuu thiei haria mugererie barabara haria na gutibatie. Koguo Kenya Rural Roads Authority ndiarumirire mutaratara uria ubatie na Uhuru Kenyatta akiuga ati undu ucio tweke reversed
nä mabatie kå rå mä rä ra må taratara. It doesn't matter kana nä thirikari kana no må gå nda å waku nä waku na no nginya mabuate makinya marä a mabatie. Tondå aingä nä tå må kaga na intimidation gå thitå ra andå na ngari cia thirikari. For example, kå rä mwena wa kä rä a-inä Mathioya sub county he må thuri å rutä te å ira na å ira wake å gagäkorwo nä å ira very moving å rä a akibangä irwo gå tunywo må gå nda na må thuri å yå rä ataikarä te gwake tondå må gå nda wake nä prime land. Onire iragä ta cia thirikari cioka na ikianjia kwenjorania na kå handa beacon atä kå renda gwakwo må kawa. Iragita icio ciehera na akiageria agikombora iragita ayoka na iragita ciake akimunyorania na gutuika ru ni ngucanio na kuragituika ati muteti umwe uria wendaga gwaka mukawa kuu na ni muteti wa kuma kure mwena wa Murang'a kure mwena wa Mathioya ati ni akimwirite ni mekuona no ugaga who calls the shots kana no ugikorwo na hinya gukira uria ungi koguo magucanie na mugondo no wa muthuri uyu kuragituika ni ancestral land na akeiturura na nä kå ratuä atä kå rä mwena wa kä rä a-inä gå tiagä cases ta icio ciganona na hena andå angä a kuma kå rä a mwena wa Kandara nao nä marä tie na makeitå rå ra må no. For example, he må thuri å gwä two James Irogo ararutaga å ira mbere ya committee ä no ĩbometwo nä the Law Society of Kenya, Office of the Governor na mawabici mangä matiganä te megiä wendia na å gå ri wa kana thå gå rä ya må ndå magakiuga atä rä rä må thuri å yå nä akorirwo nä må teti gwä kå ndå gwä tagwo Samar ĩkoragwo kå rä a mwena wa Murang'a mwena wa Maragwa andå arä a makiumä te mwena å cio mwena wa Mũthithi Kangarĩ gå ikå rå ka å guo kå rä a Heho å kä å guo å ikå rå ke nginya Kaharatĩ å coke å guo Mbombo nä moä kå rä a gwä tagwo Samar no andå a kå magwä taga Samarĩ nä gå komborithagia mä gå nda ya kå rä ma nä ndä kå wega må no. Samarĩ nä gå komborithagia mä gå nda ya kå rä ma na nä kå rä andå magäkoragwo na mä gå nda yao o kå u mwena wa Samarĩ. Bwana Irogo nä akorirwo nä må tumia å mwe må teti wa kuma kå rä mwena wa Murang'a na akä mwena no ende kå gå ra må gå nda wake wa Samarĩ magä kä rä na må thuri na maratathi na kila kitu magä tuä ka atä må gå nda å cio kwendio må igana wa ciringi mirioni 33 33 million Kenya shillings. Muthuri na rehirwo muigana wa ciringi milioni 17 na reho ciringi milioni 17 Irogo James Irogo ena miaka 65 arehwo muigana wa ciringi milioni 17 ta nuthu gwituika icio ingĩ nĩ kũrĩhwo kahinda-inĩ ka mĩaka 2 no thutha wa rĩu gũkĩneana indo na handing over mũgũnda na andũ na magĩkĩrĩkana rĩrĩa akĩrĩhwo na nĩ aragĩtrust mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ akĩonaga TV-inĩ nĩ mũndũ wa kũheka gĩtĩo tondũ nĩ mũteti mũnene kũrĩ mwena wa Murang'a na nĩ mũtumia ningĩ koguo no o thikũ ici ona atumia na airĩtu ti akwĩhokwo mũno njiguaga arĩa makĩendete gũthiĩ out makiuga atĩ ũngĩgĩthiĩ handũ ũcoke wone andũ aya mekĩraga nguo cinie kana nguo cinamanĩte koguo ũgakĩhũga tondũ nĩ makoragwo makuĩte mũcere ndiũĩ kana marutaga muoya kana marutaga kũ na magatuĩka gwĩkĩrĩra akorwo nĩ gathubu kahiũ ũrakĩnyua kana akorwo nĩ kamũcuba ũgũkĩnyua kana akorwo nĩ gacoda magagwĩkĩrĩra harĩa thĩinĩ ikana magĩkorwo makĩenda mũndũ ahũne agakĩhũna makĩria agacũnga na magagĩkũbora. Kau nĩ kaũndũ koĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kaũndũ gathiaga na mbere koguo andũ aya nĩ matigire gũtuĩka a kwĩhokeka mũno. Mũtumia ũyũ mũteti agĩgĩthiĩ akĩra bwana James Irogo gũkũrĩha milioni 17 milioni 16 nĩ ngakũrĩha thutha wa mĩaka 2 kahinda-inĩ gũkorwo gĩkũrĩha kahinda-inĩ ka mĩaka 2 no mũtumia ũyũ athiĩ moranĩrwo hau nginya thimũ ndekwaria bwana James Irogo na James Irogo ateithĩkire o rĩrĩa amũticire kuga atĩ nĩ ngwĩta andũ a media makwanĩrĩre we mũgũnda-inĩ ũcio na njuge na nyonanie maratathi atĩ twandĩkanire nawe nĩ ndakwendia mũndũ ĩno mũigana wa ciringi milioni 33 na wandĩhire milioni 17 tũkĩrĩkanĩre ciingĩ rĩ ũkandĩha no nginya ndũnjoyagĩra thimũ na ũrenda kũndunya. Hau no mũtumia ũcio mũteti okire na agĩkiuga atĩ nĩ etĩkĩra kũrĩha na ngwĩciria nĩ makĩrĩkanirie oro wega. Nĩ rũgano rũkoretwo very moving andũ aya makĩruta ũira na nĩ kaũndũ gatangĩenda mũndũ o wothe atangĩenda kũgerera na nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ kwĩna allegations atĩ maabithaa kuma gũkũ Nairobi nĩ magĩthiĩte kũrĩa mwena wa Murang'a tondũ nĩ tũĩ harĩa hothe he wabici cia mĩgũnda ciĩgiĩ thũgũrĩ ya mũndũ
no korwo na idlers na idlers acio me tuaga ni tao broker ate ukienda kwari na mundu wa office no ginya wali no umwe kanya mukanini atorera mundu wa office agoka ningi akora mundu ugo kwenda gatingiri thano ngiri 10 na ni maundu mageretio kuhurana na muno na Farida Koronei minister wegi maundu ma migunda goko flori ni yagithie ku digitize kana gwikira maundu macio platforms icio cio the thing in a digital platform nigetha tutia guthii gutinda tugithugura na maabitha aya no turagituika atiriri county commissioners na sub county commissioners to no hema na no kinya masaine for example kule county ya Murang'a ordination ordination cio the sikoragwo kuria mwena wa Murang'a ri ni kuragituika ati andu aingi ni mathumbukaga muno tondu matoro maratathi macio masainirwo matisainagirwo na gwatuika ati sub county commissioners na commissioners ni maragetia up to 20% ya biashara ya murakiruta akorwo ni milioni 20 akora mundu ucio ri ni arenda hakuhe milioni 4 nigetha gusainira maratathi koguo ni kaundu very serious na ndeka ndo gagiteke gakikoretwo gakiarĩrĩrio mũno na nginya gavana Mwangi wa Iria akonekana aretwo kĩongo mũno tondu araria enyitĩte kĩongo nĩ maũndũ moru mũno nĩ maũndũ me magigi ũikarĩte mũgũnda-inĩ wanyu wacoka ũkona iragita cioka kana mũgũnda wanyu mũgagĩtunywo mũgũnda wakorire guka wanyu na cucu wanyu na magĩtigĩra thoguo nawe thoguo agagũtigĩra gũcoke gũtuĩke rĩu atĩ nĩ gũka mwene mũgeni mwene ũngĩ wa mũgũnda ũcio na ni mugeni o hau ndi mwena wa ngundu itana makore mwena wa Murang'a njoke guku mwena wa Nairobi ngomenyithie niki kingituma ukorwo maybe wende kwigwatira ngundu mwena wa Donholm na isagiria cirigicĩirie mwena wa Doni ni ati arimi a macani ndaũnyitani ũhoro ũcio na ũhoro wa Murang'a tondu Murang'a nĩ njũĩ andũ a gwitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno nĩkuo gwitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ macani ũrĩmi wa macani ndio nitutute macani muno tugatua tukararia center-ini irorie kaga guka tukaimikira macani gakwama tondu barabara gutikire yakwa magwatuika ati andu aria maikoretie macani mao nĩ mekuhoha koguo muthi mugatindĩka rori nĩ kwamire mugathi ningĩ mugacihũra macani maria mugacihũra nuthu mukageria gũtindĩka rori ndĩgũthiĩ mukaruta macani maria mugatindĩka kana ni undu itagenda kuririkana uhoro ucio wigie macani na njui andu aingi ni mageragĩra thĩna ũyũ na ndio ate magagĩteithĩka rĩu ningĩ county governments especially kule mwena wa Rift Valley nicio cikoretwo ci front runners marauga atĩ o handũ hothe hena macani ĩka ĩmwe handũ ha kũrĩhĩra ciringi 100 he ĩka land rates nĩ ikĩragwo mwaka mũndũ akarĩha 10,000 nĩ mũigua mugunda wako korwo ikarire macani akorwo ikari wina eka igiri koguo karihaga o mwaka 20,000 akorwo ni eka 5 1,100 o mwaka gwĩ county government na nĩ ũndũ ũgĩũkĩrĩirwo mũno kambuni iria cikoragwo na mĩgũnda mĩnene mũno ya macani kũrĩa mwena wa Rift Valley ta kũrĩa mwena wa Bomet na kũrĩa mwena wa Eldoret magakiuga atĩ gũtingĩhotekeka tondũ kambuni ici gũikorwo igĩthũkũma kĩna gwatuĩka atĩ andũ arĩa magĩkoragwo makĩandĩkĩtwo mawĩra kambuni-inĩ icio rĩ nĩ megũkĩhota gũthiĩ na mbere kũruta wĩra tondũ marĩhi mao rĩ marĩkiumaga kũu koguo nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩarĩrĩrio mũno na gwatuĩka atĩ andũ aingĩ nĩ mararegana na ũhoro ũyũ ndiũĩ county government ciĩkĩte ũthuthuria ũrĩkũ tondũ kũratuĩka atĩ county government citangĩamba cithondeke barabara nĩ ũndũ wa easy access kana gũkorwo na ngari iria cirakĩhota gũthiĩ kũgĩra macani macio kana nduthi iria irakuithia macani macio korwo mumĩragio na nduthi bado nĩ irahota kũgera tucira tuu tumĩbutĩti na ikahota kũingĩra nginya kũrĩa mĩgũnda-inĩ kana matangĩamba mecirie ũguo handũ wa kwamba gwĩciria ũrĩa mekuona mbia mambe mathondeke bara macoke makiuge rĩu nĩ gũtirĩ ũndũ mũngĩkĩgwatia ĩtwo nĩ marakiuga it's too expensive kana nĩ maũndũ mararĩa mbeca nyingĩ mũno maũndũ ma gũthondekithia ngari iria irakiumĩria macani akorwo nĩ ngari private akorwo nĩ kambuni private na ũrĩa makĩrĩhaga nĩ tũraririkana maũndũ ma macani makoragwo makĩrehe maũndũ maingĩ mũno nĩ ũkũririkana hĩndĩ Francis Atwoli several years back about 8-9 years ago hĩndĩ aragia ũhoro wa macini iria ciarehetwo cia gũtua macani na akiuga atĩ macini icio itingĩtuĩka cia kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ tondũ andũ arĩa magĩtuaga macani na moko na matingĩtua ta macini icio rĩ nĩ kuuga atĩ nĩ kũbutwo mekũbutwo wĩra ona okorwo no cikĩhũthĩkaga but cikarehe maũndũ megiĩ quality na maũndũ maingĩ matiganĩte ngwĩciria hĩndĩ ciothe maũndũ megiĩ macani mahutio nĩ marehaga maũndũ maingĩ mũno na Kenya Tea Board of Kenya KTDA nĩ koretwo igĩkĩhutahutio ũguo na gũtuĩka nĩ gwĩkĩrwo some reforms na arĩmi makauga atĩ nĩ mekwenda mongererwo mbeca kwa kana kũhutagia tu ndeka
better investigation nego kwa kutaria na njira igwete kaumire ku na ndo ura propose arimi amacani makoro magikire ha land rates icio ciongererekete uguo kaundu kangigwenda kuhutia ni ati ona kuri na mathina maya ni ati daisi ogithie bengi ukorwo ati ndirenda maybe kugura mugunda handa macani kana kugura mugunda wake nyumba kana kugura mugunda wake mukawa kana kugura mugunda wake gwika kaundu kangi kana kuya loni uhingire biacara yaku ni ati ni ukubatara kuriha interest iguru muno ya 12.12% interest. Iyo ni interest iguru muno na abo etukatri andu ingi makeuria niki gitumi tondu ni maundu makoretwo makiarĩrio ni andu maragia maundu megie finance na andu makoragwo na makiaria horo wa money market wa etukatri ona thutha wa central bank kugeria gukatain kana kugeria kugitira mundu rakomba mundu wa kawaida ni ukoretwo na a lot of challenges na affect gakiga ni undu wa the risk involved na maundu megie gukorwo utari stable maundu megie economy machinima ni mamwe maria maragituma ati marihie interest iguru uguo kana ona Uhuru akiuga mundu takinyitie milioni 5 ruto kwa CRB kana ni makuritwo kana hihi credit credentials cia mundu ni igucenjia I don't know kana hihi no magikoro maigite na haruguru metha wagikoro no magukimenya ati ndwarihire loni no waituka ati especially hindino ya covid 19 ado biashara nyingi muno ni ciathire into their knees kana ni ciagoire koguo andu aingi makorwo matire na uhoti wa go service loan ru na loan ito ndoigagirwo insurance koguo wakiona nao ni marakirihio goro ni insurance ni undu in case mundu agikaga kuri hari no nginya ukorwo insurance nega kihutio onayo no nginya ukorwo kuruhanitio no nduyu koguo ni mamwe maria marakererio muno at this moment in time maundu megie interest rate kuhaica na hii ni ati ya mundu wa kawaida agigiteithika. Ndoko Francis Kimani turaria uhoro wa thogori ndugathi kuraihu gicokereria na ikereka ria kwa ria mwisho ndirenda kumulika aikari goko Nairobi na hihi aikorwo ona uri ukiri muikari wa kuicagine niki kingituma wende kwigwatira mundu mwena wa Donho na Tirunda ndugathi kuraihu Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Pure Drinking Water, pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Emmaus Affordable Homes and Properties na ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University. 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma o ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor, room number 44. Kwa uhoro makeria tuhorere thimu ukihitukira 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League exclusive on StarTimes. Dabila Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Karibu tena mwirori wa Gikuyu TV kile kainele yakwa ria mwisho na demokeno muno ndo ahuthi na mbere kunyitana nani ino ni thogori ya Gikuyu TV kula twageria maingi megie mundu wendia na uguri wa nyumba na biashara ciothe itiganite nginya biashara cia mbeca money market na niko kuhuthiria it may sound rather funny kana da kuoneka ta drari ya kaudo funny, but it is the truth. Weka kuni ya kuria ya maundu megi pesa etagwo EFG Hams. EFG Hams ne kaga uthuthuria wegi maundu uthuthuria wa maundu megi property kana maybe ngodo nyumba na indo tiganete biashara ni worth biashara no ni worth pesa cigana na makorwo me very precise kana ni andu matihitagia maundu megi pesa especially ko value biashara tugetaru karamu gaka koro marenda kumenya the current price ni uthita karamu gaka thiko ithano karana rangi muyu ko wakinyeta kogo ni ukagedio bia cigana ni mota wika valuation theo
na nä marutete uthuthuria uria ndiramenya aingä nä megukorwo makimaka muno na aingä nä amaku tondå nä kuona andå makiuga #Heridoni #Runda Hapana tå maå tå nä kä gä tå mi kä a ta ici cikärererio thä inä wa ng'enda cia å kinyanä ria tå geka å thuthuria na ndenda gå tararia nä kä nä å ä å ngä thiä kå gå ra må gå nda kå rä a mwena wa Donholm ĩka ĩmwe utakonetwo kana utahenetio nĩ milioni 72 72.09 nĩguo ũngĩenderio nĩ kũringana na EFG Hams 72.09 kũrĩa mwena wa Donholm nĩ Eastlands tuge ona tukaga atĩ wĩkaraga andũ a middle higher class kana andũ agatagatĩ-inĩ no me igũrũ agatagatĩ hanini no Donholm Eastlands, that is the bottom line. Akorwo ikaraga Donholm umenya na kuno Eastlands na twethiagira gwikara mwena wa Eastlands tondu kuria Runda uria andu aingi maikaraga mwena wa Donholm matoy mundu eciragia ukitua gwikara Runda Kile kana Kileleshwa Lavington Lavi nugo jigwa mai konalia Karen Kitsuru na Muthaiga ati no regirwo guoko wendie kuguru na wongerere nginya higo ya kwendie nigetha ukahote kugura mundu kuria mwena wa Runda kana mite yo ndakigweta ta Karen Kitsuru Kile na kundu kungi gutiganite wetikatiriri andu aingi matioya ati mwena wa Donholm thogora wa mundu wi goro gukira matura macio tondu ukicompare 72.09 ndeke mukula mwena wa Donholm ndongenda kugura the same eke mwe mwena wa Lavington ni milioni 65 65 million kulingana na EFG Hams na meka valuation ya indo ta icio na magakiuga atiriri gitumine giki tondu mwena wa Donholm no hote gwaka high rise buildings nyumba cia gorofa no kule mwena wa Runda nĩcigana wonaga mundu anathi kuu nĩ hinya muno na kwa mwena wa Lavington mwena wa Donholm no hote kurutira biashara na makoga to Donholm gwika andu aro akamuriega ona kwa nyuka natuka mundu cie goro muno ni almost the same price ta Donholm koguo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũndũ gwa gwĩtĩĩra wĩna ng'ũndũ yaku nĩ ng'ũndũ ĩngĩgũteithia na maybe no ũteng'ere bengi handũ ha kwendia na mũkĩaria na bengi na moke magwakĩre angĩkorwo nĩguo gĩũke na kwagĩrĩire kana ũteme kĩana ũkĩendia na ũhote kũdevelop kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩgũgĩtigara ndio ũrĩa ũngĩkĩona kwagĩrĩire nĩ ũkũringana na ũrĩa wethukia na wendi waku koguo ona mwena wa Rwaka ona thengia wa gũtuĩka atĩ Rwaka nĩ magĩkuhanĩrĩirie na mĩena ta Runda nĩ kũndũ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo atĩ andũ arĩa maikaraga kũu nĩ super rich nĩguo andũ aingĩ makiugaga na gĩthũngũ kana andũ arĩa atongu mũno makĩria maikaraga mĩena ĩyo ya Runda no gatuĩka atĩ nĩ kaũndũ andũ aingĩ matoĩ atĩ ũngĩkorwo wĩ mwena wa Eastlands buroti ĩno no ĩkorwo na goro gũkĩra mwena wa mita ĩyo tũkiugaga nĩ mita ya mabazu nĩguo njiguaga cameraman witũ haha Lucy Tafaro akiuga huo ni bazu na presenter Malineta huko ni kwa mabazu Kimathi mahana matikio ya then ala maikaraga mwena wa Eastlands kũu ng'ũndũ nĩikoragwo na goro mũno makĩria tondũ no ũrutĩre biacara no kũrĩa mwena wa Runda Kileleshwa nĩ hinya mũno tondũ na mita ĩgĩteo ũkoraga ngari cia public transport itingĩraga na handũ hatarĩ na ũcenjania wa mbeca kũndũ mbeca itaracenjania moko nĩ ũkoraga atĩ kũndũ kũu nĩ slow in business na kũndũ kũu gũtikũraga nĩ ta mũrata wakwa wanjĩrire atĩ ũngĩkona handũ hena reri na police station handũ hau hatikũraga which is true kana ũkore handũ hena police station nĩ hinya mũno ũkore handũ hau atĩ nĩ haragĩkũra handũ nyonete hagĩkũra thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno na kũhĩtũkĩra hau mũthenya mĩaka mĩingĩ no handũ ta harĩa Central Police Station rĩu nĩ makĩte nyũmba cia ngoroba na hakorwo atĩ nĩ hakĩgĩte na facelift kana nĩ hacenjetie mũno no handũ ũngĩgakora atĩ ta rĩu for example ũngĩkara barabara ĩno ya haha round ya Kariobangi ũthiĩ ũhĩtũke Dandora na hau he handũ gũkora police post na nĩ harĩ reri handũ hau ũrĩa ndahonire kuma rĩngĩ mwaka wa 2004 2003 na kũu ũguo noguo hatũire hatikũraga no kũrĩa kũraihu nĩ kuonaga nĩ kũrakũra no hau gacigo kau gatikũraga ũngĩthiĩ na ũkũ mĩena ya Athi River nĩ ũgũkora handũ hena police station na handũ reri ĩhĩtũkĩire handũ hau arĩa me mwena ũcio nĩ mahoĩ na handũ hau naho haticenjagia no tũnyũmba tũkoragwo tũhana tarĩ white nĩ kũhũrwo nĩ gĩkana thimiti
amatiga kejikirie bahiga ndoda kuria mwena wa Athi-River genda kuga atia akoro ikira mwena wa Eastlands we have a reason to feel proud tukuga atia ni ati tutagihota kwigwatira kanyamu genda gucokia ngatho na ngakiuga ati rucio tugakorwo tukiarĩrĩria maũndũ megiĩ biacara mwena wa entertainment akoro kamera rĩndũ itũ na gĩtĩkĩra nĩ akandarĩria andũ arĩa magĩtagwo celebs gũkũ bũrũri-inĩ the youngmost ndikĩmoĩ nĩ ngĩenda kwarĩria ũhoro wa no atũtarĩrie nĩ acio marakĩtuĩka atĩ nĩ mara perform wega but when it comes to entertainment industry ũngĩhota atĩ gũthondeka mbia nĩ ngakorwo ngũtarĩria rũciũ koguo korwo ya upcoming artist rũciũ mũthenya wa Friday nĩmĩtaga tũraingĩra into Friday settings kana weekend settings koguo no tugakorwo tukĩarĩrĩria maũndũ macio megiĩ aini na the celebs per se nĩgetha tuone hihi nĩ atĩa mangĩhota gũthondeka mbeca na nĩ atĩa hihi mabatiĩ gũkorwo makĩmanĩnjwo nĩgetha mahote gũkorwo hihi maragĩthondeka kanyamũ nĩ maũndũ ngwĩraga makĩrĩ ibuku-inĩ no gũtuĩkaga ũngĩenda kũhithĩra Mũafrika kĩndũ thiĩ ũhithe mabuku-inĩ tondũ tũtirĩ athomi koguo nĩ ngũthoma na ngũtarĩria mũthenya wa rũciũ Dina mbere kũrora Go TV mũrori wa Mũgĩkũyũ gũtigĩra ciũka BK na DJ Leons nĩgetha makũrehere gũkenga na ngakĩhoka atĩ nĩ ũgũkorwo na mũthenya mwega na nĩ ũgũikara ũkengete o wega kwa heri kwa sasa. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Munugo wakio niguo ugucagiriria mundu makiria no aingi aito tukenagio no munugo no tutioi bata waguo gitunguru saumu nikio turamurika umuthi kumenyithie bata wakio bata wa mbere ni giteithagia hari gutheria thakame na kuhurana na murimu wa ngothi nikihuranaga na homa ya muthemba o wothe nikirigagiriria mundu kunyitwo ni murimu wa ngoro kuona nikihuranaga na maguta